This is your first time gũcemania na page ĩno ya Gĩkũyũ Community News, gũkũ tũheanaga updates cia rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ, and please subscribe. Tũraria ndeto cia Pesh Kenya, na Pesh Kenya nĩ atanaheirwo na kana kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũhĩtũkĩte wa August mwaka ũyũ wa 2022, no ndakorirwo agĩtũtarĩria kana karĩ kana ga kahĩĩ kana ga kairĩtu, nginya rĩtwa rĩake ndatwĩrire, na tũkinyĩirie ndeto icio kũhĩtũkĩra page yake ya Facebook, na nĩ akorwo agĩtũnengereria ndeto cia either nĩ kana ga kairĩtu kana nĩ ga kahĩĩ na rĩtwa rĩa kana kau through social media pages. Pesh Kenya nĩ fashion model na akoragwo akĩonania ũthaka wa nguo nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, and here and there nĩ ekĩraga mbica na mũthuri wake, ti here and there mũno mũno, nĩ akoragwo agĩtwĩkĩrĩra mbica ciake na mũthuri wake. Nĩ akoretwo agĩtũmenyithia ta mafans ũrĩa mũtũrĩre ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere after kũheo kana gake ka mbere. She posted a video ĩrĩa ĩronania nĩ aheirwo mwana arĩ thibitarĩ-inĩ na arĩ na mũthuri wake, na video aramĩta ya labor and delivery story. Ũngĩenda kuona video no wĩkinye YouTube channel-inĩ yake ĩrĩa maciaga na mũthuri wake. Na kuhusu video ici cia labor and delivery story, YouTubers makĩria nĩ makoretwo magĩshare video ici channel-inĩ ciao, na nĩ tuonire YouTubers ta Milly na Kabi wa Jesus magĩtwĩkĩrĩra na thutha mũtheri magĩtarĩria atĩ it was just a way ku educate andũ kuhusu difficulties atumia makoragwo makĩhĩtũkĩra thĩinĩ wa labor ward. Na nĩ story yarehire we story nene mũno, angĩ makĩregana na gũpostwo video icio hadharani social media-inĩ, no nĩ metarĩirie makiuga it was just a way ya kũthomithia andũ maũritũ women makoragwo makĩhĩtũkĩra kũrĩa labor wards, nginya gũkiuma conversation ĩngĩ ya atĩ tondũ Milly wa Jesus arĩ na Kabi wa Jesus kũrĩa labor ward, na nginya nĩ tuona video twekĩrĩrwo nĩ Pesh Kenya arĩ na mũthuri wake kũrĩa labor ward, gũkiumĩrĩra na conversation atumia makĩanjia kũrania kana ĩ hihi nĩ wega mũthuri gũkorwo agĩtĩkĩrio kũingĩra labor ward. No nyende gũkorwo ngĩmenya mawoni maku kana nĩ wĩtĩkanĩtie na ndeto ici cia atĩ mũthuri no nginya agũtware harĩa labor ward, kana no, nĩ ũroya video ũgĩthiĩ through these personal times cia mũtumia gũkorwo akĩheo mwana. Ta ũrĩa tuona through Pesh Kenya socials, mũtũrĩre wake ta nyina wa kana ndũramũtwara ũru, na nĩ akorwo agĩtwĩra atĩ kana gake nĩ ga kahĩĩ na akahĩire rĩtwa rĩa Hebrew. Hamwe na mũthuri wake nĩ matũkinyĩria ndeto icio kũhĩtũkĩra page ya ũkinyanĩria kũrĩa gwa Facebook, nginya kũrĩa gwa TikTok, ona nginyagia Instagram. Aratwĩra atĩ matanahĩirwo na kana ga kahĩĩ na kana kau magĩkahe rĩtwa rĩa Hebrew. Na gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News twathiĩ na mbere na kũmera congratulations na kana gakonge na makai merĩ na gakũre gakĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Icio nĩ ndeto iria itũkinyĩire ihinda-inĩ rĩrĩ. Make sure nĩ wa watch our next video, ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ, nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.